Osho. Amen, amen. Ngai witũ nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwambĩrĩria gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, na nĩ tũgũcokeria Ngai we ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ twakũrathima, nĩ twoiga nĩ wega we mũthingu na wa kwĩhokeka, we gũtarĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngumo na rũgoco Mwathani irogũcokerera. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkagĩra, thengio Ngai nĩ meciria marĩa ũtwĩciragia namo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Ngai witũ mahinda maya ma mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩcoka gũka kũigua kiugo gĩaku Ngai, na kũigua ũrĩa ũratwĩra, hingũra matũ maitũ na ũhingũre na nĩgetha tũkũigue na tũkũmenye. Ndagĩka iria ũgũtwarĩria haha tũteithie Baba gũkindĩria mbere yaku. Ona Mwathani rũgama na Pastor Kĩgũrũ, ona agĩcoka gũtũhunjĩria Ngai wakwa nĩ ndamũhoera, nĩ ndamũrathima, ũmwĩke wega na ũmwĩrathimĩre. Twacokia ngatho na twakũrathima, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ rĩrĩa tũkũheo nĩ nyina Irimũ. Tũkũina rwĩmbo rwake, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai namba 50 nĩguo tũkũina. Namba 50 ibuku rĩrĩ rĩa kũinĩra Ngai. Nĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ, maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Ngoro yakwa ĩna gĩko nĩngwenda gũtherio. Jesũ nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Mehia makwa nĩ maingĩ nĩ ngwĩrira ũmũthĩ. Jesũ nĩendaga mwĩriri ũkwenda kuoherwo. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Ng'aragu yakwa nĩ nene gũthiĩ kũrĩ Jesũ. Irio cia Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Hingo ya rũgendo rwakwa rĩrĩa ndũire thĩ ĩno, Jesũ nĩendaga nyambate ngatũranie nake. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Tuine rwĩmbo rũngĩ namba 47.
Ngai haha nĩekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire gũtũhe hinya mwerũ Ngai haha hamwe na ithuĩ andũ atheru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani nĩgwetereire gũtũhe hinya mwerũ Ngai haha nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atunyaurie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire gũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani nĩtwetereire gũtũhe hinya mwerũ Baba nĩ thengiũ ndungata yaku agĩũka gũtũhe kiugo gĩaku Mwathani twakũhoya ũtũiyũrie ngoro Mwathani twakũhoya ũtũiyũrĩrĩrie no tũhonokie twakũhoya Mwathani ono tũhũnie ngoro citũ thengiũ Mwathani twagũcokeria ngatho na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho Amen. Mwathani arogocwo thengiũ mũno no nyende tuine rwĩmbo namba 66 cia kuinĩra Ngai nĩgatuĩkio kĩa Ngai 66 na nĩ tuĩkaine gũtũrathima ona tũkĩharagĩria kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo Mwathani arogocwo kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa iũkanio ingĩtũthuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthiithũ ya Roho kwĩ mũndũ gĩthitara kĩrĩa irehagĩra arĩa ahoreri nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua wathi tũgucagie na mbũku yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Tuikare ithomo ritũ rĩkiuma ibuku-inĩ rĩa Habakuku ũrĩa warĩ mũnabii wa Ngai na nĩtũgũthoma mũrango wa mbere na tũgĩthomaga
nä tigå gira twarithia o mwe witå ĩno nĩguo ũhoro mũritũ ũrĩa waguũrĩirio Habakuku ũrĩa mũnabii. Mwathani arogocwo. Habakuku 1 atĩ ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũrĩa waguũrĩirio Habakuku ũrĩa warĩ mũnabii. Kamũhari gake nĩ Habakuku waragĩria Ngai akoria atĩrĩrĩ, Jehova, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ ngũtũũra ngũkayagĩra andũ njigue? Ndũire ngũkayagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhinya, nawe ũkaga kũhonokania. Ũtũmaga ndĩonere gũgĩkwo ũũru, ũkandekereria nyonage maũndũ ma ũremi. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ rĩ, ũhoro wa gũtahwo na wa ũhinya nocio ituire mbere yakwa, na kũrumũkanĩrwo na ngiano ona ngarari. Tondũ ũcio watho rĩ, nĩ mwagithie hinya, onamo matuĩro ma cira makaga kũhingio. Amu andũ arĩa aganu nĩ mathiũrũrũkĩirie arĩa athingu, na nĩ ũndũ ũcio matuĩro ma cira makahotomio. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa mahinda nĩ ngwenda o ũmwe wanyu athiĩ athome ibuku rĩrĩ rĩa Habakuku, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩracirĩgia ũhoro wa ndũmĩrĩri ũmũthĩ, nĩguo ciugo ici cia Habakuku cirokire meciria-inĩ makwa kana ngoro-inĩ yakwa, na Mwathani nĩ aranjaragia na ciugo ici cia Habakuku. Na Habakuku mũnabii wa Ngai ndokire kwĩra andũ ũrĩa Mwathani aramera meke kana maikare, kana kũmaingĩra ciama. No Habakuku agĩtungatĩra Ngai nĩ acũthagĩrĩria akona maũndũ marĩa onaga nĩ maũndũ matarĩ na njĩra njega, na nĩguo athire kwĩ Ngai o tũrĩ ithuĩ kana we na niĩ tũthiaga kwĩ Ngai tũkoria Ngai, Mwathani nĩ ndakũhoire ũndũ fulani, na ndũcokagia, onekaga ta ũtaracokia mahoya. Tũkona andũ arĩa aganu no kũgacĩra maragacĩra, andũ arĩa matarĩ tha nĩ maũndũ mao marathiĩ wega, na andũ arĩa athingu makoneka tarĩ kũhotoma marahotoma. Na kĩũria kĩu kĩũragio nĩ akristiano aingĩ kana etĩkia aingĩ nĩ kĩũrio nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Habakuku. Na Mwathani nĩ aiguaga tondũ nĩ ombire matũ. Ũcio ombire matũ rĩ, githĩ ndaiguaga? Na Habakuku akĩũria Mwathani, nĩ nginya rĩ? Ũguo nĩ kuuga nĩ ahoete matukũ maingĩ mũno. Na ũngĩona mũndũ agĩthiĩ kwĩ Ngai akomũria Mwathani, nĩ nginya rĩ? Nĩ akinyĩte mũico. Ndionaga maũndũ ma ũhinya kana maũndũ ma violence, maũndũ ma ngũĩ no mo ndĩrona. Ndahoya maũndũ ma thayũ, maũndũ marĩa ndĩrona no ma ngũĩ. Wathiĩ kũrĩa gũtuagĩrwo cira magoti-inĩ, ũgakora kĩhoto no kũhatĩrĩrio kĩrahatĩrĩrio kana gĩkogomio. Andũ arĩa aganu nĩo mararekererio, arĩa matekĩte ũndũ mekĩte nĩ tondũ nĩ matirahakana magaikio thĩinĩ. Ũgakorwo gũtirĩ na ũhoro wa justice kana kĩhoto. Okorwo nĩ andũ arĩa mena mbia makahinyĩrĩria arĩa matarĩ, andũ arĩa mena hinya wa mwĩrĩ, andũ arĩa karau, ũkona mathiĩ makĩũgitaga andũ arĩa matarĩ hinya, makĩmathinĩkanagia. Na Habakuku nĩ ahoyagĩra andũ maũndũ macio mũno, na kũrĩ Mwathani nĩ nginya rĩ ngũtũra ndĩragĩra maũndũ maya? Ndakũhoya ngona andũ acokia ti ta ũnjiguaga, nĩ nginya rĩ ngũtũra ngũhoyaga? Ndĩrenda ũnjĩre nĩgetha menye, nĩgetha ngĩikare kũringana na ũrĩa ũkũnjĩra. No Habakuku nĩ tũraigua atĩrĩrĩ, nĩ arĩcokeirio nĩ Ngai na akĩmwereke ngwĩre, he ũndũ ngwĩka, ona gũtuĩka nĩ ndakwĩra ũndũ ũcio ngwĩka ma ndũgwĩtĩkia nĩ niĩ ndeka. Na mũrũ na mũrũ ithe witũ kana mũthikĩrĩria, ngwĩre atĩrĩrĩ, he maũndũ Ngai ona areka mũthenya wa ũmũthĩ mabũrũri-inĩ ona thĩ ĩno tũratũũra, atĩ he ũndũ Ngai areka atĩ andũ mategwĩtĩkia nĩ Ngai ona gũtuĩka nĩ aratwĩra o twĩrire Habakuku, atĩ he ũndũ egwĩka andũ makona tarĩ ngoma weka kana andũ mona ta Ngai tarĩ handũ hau.
tondu andu aya mundu gwitu Habakuku aragia horo wao ni andu a Isiraeli aria mathuritwo ni Ngai, aria mwathani erite thiini ibuku ria Jeremia ati ni ameciragia meciria mega, ni amendete na meciria maria makoragwo namo ni ma thayu, ni hau amarathime. Aya mari ndungata cia Ngai, no ni tondu mari athure na ni mari arathime ni handu makinyire makiganira makihura ta maje gucoka na thutha, makenje guikara ta andu a nduriri na makenje kurema na makiremera Ngai. Uhoro wa kihoto ukenje kuraihaniriria nao, uhoro uria marutitwo matiganeke makenje kuwika mere haria meragwo mahakahuthira kihoto magitie kuhuthagira kihoto, haria meretwo matikana hinyaniririe mundu utari hinya ona kana muhituki makenje kuhinyagiriria andu acio. Andu aria mari hinya makenje guikarira andu aria matari hinya na kuma exploit. Na niguo Habakuku athia kwingika mera mwathani ndurige kiama giaku ndwike undu na maundu ya mwathani ni mararituhira na agikinya handu oririe mwathani ni nginya ri ndukaniro wakora mwana kana mundu akuri ni nginya ri gutura ngwiraga utige gwika undu hindi ya mundu akuria kiuria kiu ne kinyita ki mwisho. Onawe nanie no tukinye mwisho na ibuku riri mwathani etikiririe rikiro kiugo-ini giake nigetha atuonie ati hau tukinyite he mundu ungi wakinyite ho na ni aririe Ngai na kimuria ni nginya ri na kimwira maundu maingi muno na kimwathani akimwira atiriri ni ugutukane ndakwira maundu maria ngwika ndugwitikinika ni tondu ni ndirarahura andu metagwo andu a Kalidei na andu a Kalidei hindi marahuragwo ni Ngai kiurigi ugiwa mundu agweta mu Kalidei ni mundu utari rukobe, mundu utari tha, mundu utari ni wagwitongoria, mundu ruthless, mundu moru okuruha na tukirwo ati Ngai niwe ugathi arahuri andu a Kalidei. Uguo ni kuga ati ni ta mari toro mwathani akamarahura nigetha moke marute wira uria Ngai ekumuonia na to wira uria Ngai ekumuonia nigetha mokirire andu a Isiraeli nigetha moke mamonuhe na mamahure ni tondu ni maremeire Ngai. Uguo andu a Kalidei moi mahuthirwo ni Ngai metamuro wa wira wa Ngai. Uguo mundu wa Ngai no ahuthire ona mundu towe Ngai kana na kindu gitawe Ngai witamuro wake wa wira akuhure wewe mundu wa Ngai uikoni kuremera Ngai. Ona tuita bururi kana tuita kanitha kana tuita nduriri Ngai no arahure andu angi aganu gutukira moke mature tungetia gukera njira-ini cia Ngai. Na mwathani akaiga atiriri ati andu acio ni andu meendete na mathiega ogone ni matimu marahuthira hindi cia mbara mahotana makanje kuga ati nima mucingo ni gwatuma njike atia hotane makanje kuthathaya tari makanje kugoca ogone itimu makanje kuga itimu riri ni riega muno nirututagira wira nginya makanjiria kurutira magongona kana indo cia mbara makanjiria gucigoca na gucirutira magongona na ndu mari aganu na hindi mokire gutharikira ciana cia Ngai kwale maundu maritu muno maundu maya mekire ona mange andu mathomaga makona tari exaggeration tondu ni andu matowe Ngai na reke ngwire muruna mwithe witu hihi ni ukinyite handu ta hau ona matuku maturatura ugakorwo urahoya Ngai na ni ukuria mwathani ni nginya ri tuguturatunaga maundu maya andu aria aganu no mareka atia maragacira andu aria andu eti no maroneka ta aria maraikara wega andu aria matakui nimo maundu maroneka ta marathi wega na andu aria makui kana andu magwetaga ritwa ria Ngai maundu mao makoreka no gutuma maratuma andu aria maragwita handu ha maundu mao mathi kwagira mathia magithukaga ndukani rwaro wakorwo kihoera mundu hihi ni mundu murwaru hihi ni mundu muremi ogo ni mundu mwaru ogo athi kimuhoyagira handu agire
na gwara thiekaga atia agithukaga ukiwa ningi mundu murahaga nginya mukehinga handu ha nginya ahone mukiwa nginya nekiri atia yarakuire wakirigo mawa macio mothe nginya makwihingari marakirima manako ogone mwana kana muthuri kana mutumia kana andu ukamahoera nginya mukehinga nigetha magaruruke na handu ha magaruruke akorwo mundu uranyuaga aokaga utuku muriu mwaje kuhoya ugo marahoya akaje nginya kura kuinuka mwahoya makiria watuga nginya ikara akambiriu arainukaga ukarigu mahoya makiri manako na mwathani akira muhaba kugwatiriri niguhoreria nigwarahura andu aya nigetha moke matuike akunuha andu aria matwikire akunemera na haba kugunige agicokerera kwinge kimwira Ngai huonaga atia ngithi we nduri mutheru ngithi tundu wetagwo mutheru wa Israeli na maitho maku ni matheru matirakuona uru niki gutuma uhuthira andu oru moke monuhe andu aku aria monekana atio oru tao mwathani rogoco no mwathani hindire ena marakara hindi marakara make maihura kana maingiha ni akoragwo na marakara maingi na gutiru undu atangika tondu gutire mundu angiuria we na ni gutire mundu oririe hindi atumbire ugu gutire mundu akoria angera gutunina kana gutwikore angitwika na Habakuku nathire akirwa atiriri ati andu a Kalidei ni meguka na monuhe andu aya mari mathuritwo ni Ngai makiya kurumirira maundu ma Ngai makiremera Ngai nigetha mamenye ati Ngai ekuo mwathani rogocu na noguo mabururi mathia magikagwo ona matuko maria matene ona mabururi maria mathite makambarario ni Ngai mambarario na mundu akambarario ni Ngai amba kuheo tonga katiguo waheo tonga na matharaita mai ma mbara ungaje kuriganirwo ni Ngai wakuheire ukaje kwigoca Ngai wekatia agucoki aiguthi arahuri andu angi a Kalidei o toguo athire akarahura andu a Kalidei hindi ino ya Habakuku na makinino na gutire mundu weciragia ati andu a Isiraeli no mokirirwo uria mokirirwo ni andu a Kalidei gutire mundu weciragia ati andu no maingire mukiria hekaru na mameke uria ekirwo ni andu a Kalidei tondu nducio matiare maundu mangetire mugiro matiare mugiro gutindu matangekire gutindu mara watu ni magiritio gwika na matiare magigi maika mundu mari magigi maithini ma Ngai ni tondu andu aria mathuritwo ni Ngai ni maremeire Ngai na Habakuku akagiria kimuri mwathani ginduri mutheru niki gutuma wike ugu akimwera reke nguire maundu mothe ni njathanaga agicoka akimwatiriri ati aria athingu maturagio niki ni gwitikia ningi Habakuku agicoka akimwatiriri woi mwathani hindi wina marakarari ririkana tha ciaku nyingi itangigereka ni matuko maturatura niguo ndiona no taguo matuko ma Habakuku matari warora maundu maria turona na twathoma maundu maria mwathani ekaga na tuona toigura mwathani aroiga thini wa thi ya kiroho tukira mwathani aringo ni tha tondu ni aroka na neguka gucirithia andu noka gucirithia egwika maundu andu marigo u ni Ngai kana no ureka maundu maya tondu ekaga atekuria mundu ategu consult na mundu wa Ngai we wi hau ni hoete na ni witite Ngai ndira gukwira atiriri Ngai witu ndari njika matu make matire njika ni aiguaga na ni onaga na ni heaga andu kahinda nigetha merire atwiraga ati ni mukiririria muno na ndendaga mundu mwihi agekatira agakua no nendaga mundu wothe erire nigetha mucokerere no hindi iria andu maheo kamwe kigakwirire na gucokerera Ngai monaga ta Ngai ariganirwo kana Ngai ta Ngai tata arihagiria
na hau no ndo Kisiraeli makinyite na ohoro wa gucokaneria na Ngai ni mwega na handu monaga tutagirire no ni wega twita andu a Ngai kana ndo metitwo ni Ngai ungiona undu thii ukorie Ngai thini ibuku nyimbo iria cituinaga ni tuaga kwi murata utahana aria angi na ni Jesu niwe ritwa riake rwimbo-ini ruru tugaga atiriri ungimakio ni uriru ri githito tumwire we ugu undu uria ungikora kana uria ungiona ukumakie kana uguthiture githito twire tomoka twire Jesu nigetha wona twamwira ri agatwira uria twagirirwo guikara ka kwibanga turi he maundu matagirirwo gutumakia na he maundu twagirirwo mangitukora magirirwo gutucenjia kana atwire atuguikara nigetha agioka ndagatukore twikarite haria andu aganu mari tutigakananirio nacio aganu tondu mwathani ndendaga mundu wake onomu akora kana agakaninu ni tondu wa mehia na Habakuku ni mathire magicokanagia na Ngai na Ngai agicoka akira Habakuku atiriri andika maundu ma gukwira ni tondu maundu ma ndirakwira ri ni kioneki na ni kia kahinda karia kagirire na wandike na ndemwa nene nigetha uri rateng'era akahota gwika atia guthoma ono taina shughuli weka uguo ni guthoma tondu Ngai ni arenda andu mamenye ndumiri iria aragweta kana vision iria enayo kana ni urenda kana ndurenda weka uguo ukona uria Ngai areka ni tondu mumendeki ni amerikite na ndemwa nene na murata wakwa ngwire atiriri Ngai ni araruta wira ni araruta wira no korwo utekumenya uria araruta no ni araruta wira na ni horo wakwa ni nawe tuikare kuringana na mubango wa Ngai na turirikane ati Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu gutire hindi akareka mundu mwihia aninanirio na mundu muthingu kana mundu muthingu aninanirio na mundu uria mwihia na hindi ya Habakuku mathia na mbere na kwaraniria na Ngai hamwe ngwetha tunwe handu akinyire Habakuku athikiriria mwathani amwirire agitika kugoca Ngai mwathani rogocwo akenje kuona wega wa Ngai akiuga ati ona ingiri icegwo akore gutire ona kaburi kamwe kana kaharika kana gathengi no kugoca Ngai ona thikiu akore gutire kagacau kana kagombe ona kamwe mwathani rogocwo no kugoca Ngai uria amhonokirie ugwe handu hagikinya hani nawe ona maundu ma turona mai kone maraturigithia twaigua kuma kwi Ngai twaje kumugoca tondu ucio wonaga rucio ni atui na tondu onaga rucio na kamenya maundu ma megika rucio atumenyithia tukeherwo ni guoya na tukaje kumugoca ni tondu no wambire indo ciothe Ngai witu rotwika wega arotuteithia kumwihoka ona gatagati-ini ka maundu matukorete tondu maundu ni maingi ni makorete andu a Ngai angi makeo ni megutigithia mawira angi makeo ni mekuingatwo kwao angi makeo ni mekuragwo angi makonuhirwo manyumba angi magokirwo ni andu aria angi angi makeo ni akuhi atori akuhi matire ndona andu araya angi ni andu angi makeo ni iru muno ni matire ndona andu aria eru muno o haria uri reke ngwire Ngai witu niwe wakombire na akombire we muhiano wake na akombire nigetha mugocithagie no tigetha gocithagie mundu mwathani rogocwo na ni akwina na kwina rito riaku na kwina nginya haria uikaraga na Ngai ucio wakombire ri atwiraga ati ni kihoti wothe netago aguna agu na gutire hindi agariganirwo niwe na tondu niwe ithe witu ri na niwe mwathani witu ri reke tumwihoke ati ona maundu maria turaigua na turathoma na tukerwo ono ikohi ni mararaka matu maitu tukaigua ati ta Ngai ariganirwo ni ithui tukimenya ati Ngai witu ni mwihokeku netago kihoti wa Israeli kana mwihokeku wa Israeli mwathani rogocwo uguo Ngai witu ni ariuka na ni ariuka eonanie eta kihoti mwihokeku tondu ni Ngai na ni wega haria uri muthenya wa muthi wo turaga uragia niki gitumaga
andå arä a aganu atä no maragacä reke ngwire nä Ngai mahete kamweke aroreka nä mewä ka atä a nä mekågarå rå ka na we ũhoete na Ngai ndarakũhe kĩrĩa ũmũhoete ũririkane nĩ akũĩ na hihi ũmũhoete hihi gĩtingĩkwagĩrĩra na tondũ nĩwe ithe witũ akaiga we hihi weterere tarĩ angĩ kana nginya kahinda karĩa kagĩrĩire gakinye kwa mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩhoke Ngai tondũ Ngai witũ ti wa maheni mwathani rogocwo Ngai witũ ti wa maheni na Ngai witũ ũrĩa wakurutire kũrĩa watũraga agĩkũrehe kũrĩa akũrehire ndakũrehire ti gũturura watururire nĩ mwathani wakũrehire hau na no mũhaka ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũrehire ũrute hau akũrehire to gũikara ũguo na ũhoro wa kũruta wĩra wa Ngai to kũhunjia mwathani rogocwo ona kwĩra mũndũ ciugo cia tha ona gwĩkaga andũ maũndũ mega nigetha andũ makona ũtiganu waku na andũ athĩ wĩha ũcio no ũtungata ũngĩkorwo wĩ mũndũ wandĩkĩtwo wa gũtungata andũ either thibitarĩ kana njera kana harĩa ũtungataga andũ mona ũtungata waku makona ũtiganu makona ũkirĩrĩria waku kana your gentleness makona ti itherũ mũndũ ũyũ ena ũtiganu na andũ arĩa angĩ ũtungata wa mũndũ ũyũ nĩ wa mũndũ ũĩ Ngai na makagoca Ngai koguo rekei hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo twĩka maũndũ matũreka tũgakorwo tũkĩmenya atĩ ũrĩa twĩhokete nĩ atũĩ na nĩ akorwo na mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ na tũririkana ibuku-inĩ ũrĩa Habakuku ũrĩa athire akĩrĩkia atĩ Jehova nĩwe hinya wakwa haleluya na nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ mũgũma wa thwariga atĩ ũraigua maũndũ macio akaiga nĩ Jehova nĩwe hinya wakwa na rĩkĩraga magũrũ makwa ta ma mũgoma wa thwariga hĩndĩ ĩyo atanaigua ũrĩa mwathani amwaragĩria Habakuku nĩ ũrĩtwo nĩ hinya no angĩcoka ona aigua ciugo cia mwathani akiuga mwathani nĩwe hinya wakwa na nĩ ekũmwĩkĩra hinya ta mũgoma wa thwariga Bwana asifiwe akaiga atĩrĩrĩ akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru koguo Ngai wona akwĩra ũrĩa akwĩra thutha wa kũmwarĩria nĩ gũcoka gũtware kũndũ ũgerage kũndũ gũtũgĩru kũndũ andũ othe marakuona mwathani rogocwo handũ hatũgĩrĩtio nĩgetha andũ mone harĩ ũrĩ na ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa wĩna hinya mwerũ ti tondũ wa we mwenyewe no nĩ tondũ Ngai nĩakũhete hinya mwerũ koguo rekei twĩhoke Ngai na tũmenye atĩ ũcio twĩhokete gũtekũmakaĩra maũndũ maya mathiĩ na mbere nĩ mwĩhokeku na tũikara mũbango-inĩ wake no tũkagaya igai rĩrĩa atwĩrĩire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa rũgendo tondũ we nĩ mwĩhokeku Ngai witũ aratwĩka wega arotũma ũthiũ wake ũtwarĩre na arotũma tũmwĩhoke ona maũndũ mangĩkorwo me moru atĩa tũmenye atĩ no areka atĩa no arĩũka tondũ nĩwe Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega rekei tũhoe nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kĩoho kĩrĩ muoyo mwathani nĩ tũigua kiugo gĩaku na rĩu kĩ ngoro-inĩ citũ tige tũteithie mwathani kiugo twaigua kĩgĩtuĩka gĩa gũkorwo na kũrirũka thĩinĩ witũ nĩgetha mwathani tũtue twĩna gĩkeno nĩ kũmenya we wĩ ũ nĩ tũcokie ngatho kwambararia na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen Ngai akũrathime pastor nĩ ũndũ wa kiugo gĩa gũtũririkania atĩ thĩno tũratũra twĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya ũcio wĩkaga ũndũ na ndorio weka nĩkĩ na tũngĩremera Ngai nĩ ekũrekereria thũ ciũke itũkĩrĩre na ciũria citũ iria ciothe tũngĩũria nĩ tũmenye tũroria Ngai wĩ matũ na nĩ aiguaga na yataigua ta tũhatĩrĩirio maitho maitũ tũkamaroria na kwĩ Ngai tondũ Ngai ũcio nĩwe ũrona na akaigua Jesũ witũ aheo goci ihinda rĩrĩ nĩtũkũrutĩra Ngai nĩtũkũruta mĩhothi kĩrĩa gĩothe mũndũ ekũrehete gĩa kũhe Ngai nĩ ũndũ nĩ kiugo gĩake gĩtwĩraga tũgĩũka nyũmba yake tũtikae gũka moko matheri kĩrĩa ũgũthagathagĩte kũrutĩra Ngai tũkĩina rwĩmbo rwĩ haha rwa kĩroho 161
Aria megũthambia nguo na thakame ya Mwathani megũtongorio nĩ Roho matwarwo mbere ya Ngai. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Mwathani nĩakahingũra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo theru, mũromo-inĩ nĩ ũhonokio na itĩ ciayo nĩ ũthamaki. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Arĩa matũũraga igũrũ mekũũria ya moimĩte kũ, aya mena nguo njerũ marigicĩirie Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Moimĩte mĩnyamaro-inĩ magethũra mĩoyo yao, ona matuĩrwo kũũragwo matiehereire Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Nĩcio ndungata cia Roho ciakiuga thĩ kwĩ mũtino mekũgaya no thamaki hamwe na Mwathani wao. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Mwathani nĩ thengiũ tondũ gatagatĩ ga gũtũũra na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ twĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe nĩ tũgatũũra kũrĩa Ithe witũ athanaga, kũrĩa gũtagakorwo na mathĩna na kũrĩa gũtagakorwo na ruo. Gĩtũteithie Ngai gũikara twĩhithĩte harĩ we, gĩtũteithie Ngai gwathĩkĩra mũgambo waku, gĩtũteithie Ngai gũtũũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ iheo iria ciarutwo nĩ andũ aku, ũromarathima kũringana na kiugo gĩaku Mwathani. Kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ tũrehe indo cia icunjĩ cia 10 ona mĩhothi ya kwĩyendera. Na ithuĩ Ngai tuonekana tũkũgerie tuoneka ndũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ, ona ũhingũre mĩrango tũhe irathimo nyingĩ Mwathani nginya twage gwa kũiganĩria. Ũkoiga nĩ ũgatũkũmĩra cianangi, na nĩkĩo Baba twagũcokeria ngatho tũkĩmenya arĩa othe maruta Ithe witũ nĩ ũkũmera
marathimira na aria magakuruta ni undu matire oro marathima na oro monekanira na oro maiguira tha Ngai oro mateithia na nigetha riri mwathani rucio rungi makona gia gukurutira twacokia ngatho na twakunenehia na ni ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia itu twahana twacokia ngatho. Na riu wega na mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen.